SRC ugite itua ria kuongerera atongoria mishahara ni kuringana na watho wa mwaka wa 2011 na mbitika cia gikombe kia gavana wa Murang'a ni iruguritio na irithakagwo wikendi. mweri ni wa mugwanja mwaka ni wa 2023 twacokeria ngatho cia mwanya nigo twihoka na kunyitanira na ithui tugitariria maria matinda makihanika miena itiganite ya bururi twakunyita ugeni mohoro-ini maitu ma Inoro hwaini ni jitao Kate Muthoni nake mutauri witu na njira ya cieko etagwo Wangari wa Macariani na ni jitagwo Harun Njoroge wa Maina twi haha tukumenyithie maria mothe mahanikite gukinyiria ithaa riri na riu tukiambiriria mohoro maitu turambiriria na uhoro wa kieha kuria andu 52 ni makwite kurumirira mutino wa farafara uria urahanikire itura-ini ria Londiani kaunti-ini ya Kericho ira thinashara na nuthu cia hwaini. Minister wa farafara na ukui Kipchumba Murkomen augite thirikari ni guthamia onjoria aria othe makoragwo makienderia mikira-ini ya farafara iyo niguo kurigiriria undu ta uyu matuko-ini ma rucio. Andu angi 32 maramukira urigitani thibitari-ini cia muingi cia Kericho na Naikuru toria Helen Maina aratariria. Mutino wa varavara uria utigite bururi ugicakaya ikuo cia andu 52 urahanikire thinashara na nuthu cia hwaini ithaa ria mihango miingi ya thogori na ukui ceceni-ini ino ya wonjoria ya Londiani kaunti-ini ya Kericho. Turera irateire mwerekera na gukuruhania ngari ingi 8 mutino-ini uyu. Mikira-ini ya varavara ne irio na indo ingi ciaraganite. Ici ne indo cia onjoria aria marokaga thoko-ini ino o muthenya kumatha. Kiria gitigito gia kumaririkana ne indo ciao ta iratu kuonania uritu wa mutino uria utigite aikari na kieha na kimako. Turera iria iracungiriirie mutino uyu ikionania yandikithitio na namba cia bururi wa Rwanda na irakuite thimiti kuma guku bururi-ini ikiutwara bururi ucio wa Rwanda no irateire mwerekera na kuma varavara dereva aremwo ni kumigata na iragutha ngari 8 athii ya maguru na onjoria mukira-ini wa varavara. Andu 52 neo matete mioyo yao na angi 32 maramukira urigiti mathibitari-ini me Kericho na Naikuru. Sasa nikakuja kidogo nikapigia simu akakuwa mteja. Sasa nikakuja nikapata hayuko tukatafuta hayuko. Baka kitu kama saa 4 tukasikia ati aligongwa na hiyo lori. Tulisikia tu kutoka ndio tukaambiwa hata tukujua ni nini na happen nini hapa tulisikia tu ndio gari ikakuja ikakuja ikasukuma gari yenye tulikuwa nayo. Minister wa varavara na ukui Kipchumba Murkomen augite ati mutino ucio ni wanikite mogwati ma andu gukorwo makihurira biashara mikira-ini ya varavara cia tauni iria ikoragwo na mihango miingi akiuga honge itiganite cia thirikari ni ikuoya makinya ma naihenya kurigiriria undu uyu matuko-ini mokite. We cannot have that number of people operating just next to high traffic and high risk vehicles plying our roads. Ceceni-ini ya borithi ya Londiani matigari ma ngari 9 iria iraguthirwo ni turera iyo ari matatu 4 ngari imwe ya mundu kiumbe bathi imwe na rori 2 ikururetwo na kuigwo guku. Imwe ya ngari ici ni ya Christian Ogutu arathiaga Kisumu aumite Nairobi. Hiyo gari ilinichapa nyuma. Kunichapa nyuma I was very much steady. Nilikuwa nimeshikilia steering na mikono yangu miwili. Sikupanic hata kidogo. Ilinichapa ikanitoa kwa barabara. So niliavoid nisikanyage pedestrian. Wale watu walikuwa wakiuzi kando ya barabara na pedestrian watu walikuwa wengi, but nilijicontrol, sikupanic. Kama ningepanic ningemaliza watu. But Mungu alinisaidia, sikupanic.
Atongoria na aikari a gicigo giki marahoya uteithio wa naihenya kuri family iria irahutirio ni mutino ucio na njira imwe kana igi. Kama wizara ya Interior tutaenda kuangalia hayo matakwa ili tuone venye tutasaidiana kwa mambo ya kufanya postmortem, kuna mambo ya hospitali na kuna mambo ya mazishi na vile vile kuna mambo ya kuangalia ili tusikue na janga kama hii tena. Mimi niko tayari kama governor tutoe pesa ya emergency tununue shamba hapa. Tukishatoa hiyo wa rafiki yetu Murkomen, who is also a great friend of Kericho, tutamuliza Murkomen akuja aone njia kupitia hiyo market ndani. Na sisi kama county we will have done our part ya kupeana shamba na kutafuta pesa kidogo tuchenge ka market na kasoko hapa. Na tutapea kipaumbele soko katika eneo hili ambalo halitakuwa karibu na barabara, lakini soko ambalo litakuwa la kisasa ambalo wananchi wetu wataweza kufanyia kazi bila kuwa na matatizo kama haya. Soko na biashara ya recherecha itaondolewa kutoka road reserve, ipelekwe kando kidogo, tujenge masoko yenye tunaweza kusaidia watu wetu waendelee na biashara, na wale wanapita barabara wakuwe na njia ya barabara ya kuingia kwa soko, ili tuondoe ajali ambayo itafanyika kama hizi katikati ya barabara penye watu wanafanya biashara. Handu-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Egyo Helen Maina ni ripoti yo na turi oku mweno cio wa Londiani ni iguthainene kuri family cia andu 52 aria makuite kurumirira mutino uri urahanikire itura-ini ria Londiani kaunti-ini ya Kericho thutha wao gwikira uira ikuo cia endwao mocarĩ-ini ya thibitari wa Londiani. Victoria Chebet nyumwe wari marashakaya thutha wa mwari wa miaka 21 uria rendagia matunda thitĩnji-inĩ iyo ya Londiani gukua. Njenga wa Wambũi atinda mwena ucio na niatuharĩrĩirie riboti ĩno. Ni uthaka no ruru wa rĩera na mĩmera matũra-inĩ maria marigicĩirie itura ria Londiani gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Kipkerion ya irathĩro kaunti ya Kericho. No uthaka ũyũ wĩkĩrĩtwo mageca nĩ ituria kĩeha kumana na mũtino ũrĩa ũrakuire mĩoyo ya andũ 52 kuma Molo, Naikuru na Kericho. Matigari ma ngari nyanya makionania ũritũ wa mũtino ũrĩa ũracũngĩrĩirio nĩ turera ĩrakuĩte thimiti. Leu ira getha gĩa thaa 11 ĩrorete thinacara ũguo, lori nĩ ĩraumire mwena wa Totally ĩroka ĩtuĩte breki, yakinya harĩa he bump haha ya mbere nĩho ĩragũthire bump ĩyo ĩrate mwerekera, ĩronererio stage ya matatũ ĩkoragwo haha ũguo. Kama wangetuwekea bump kutoka pale juu kitoka Total, watuwekee bump, at least hii trailer ingeweza kupoteza mwelekeo ianguke kwa ile kichaka badala ya kuja kuangukia watu. Omwe wa aria mutino uyu utigite na maithori ni Lea Maritime thutha wa mwari wa ukuru wa miaka 21 gukua, akiongerera ati Maritime niwe uramaheaga gĩa kuria. Tukamaliza nikakuja hapa nikaenda junction kupika barabara huko, nikasikia Nduru Junction. Nikasema woi Chebeti, na nikaenda mbio. Sikupata Chebeti kabisa na sikuona tena. Saa kufika junction nikatafuta Chebeti mpaka saa 5 ya usiku. Kutafuta Chebeti hakuna. Mwingine ananiambia Chebeti iko kwa kiwanja. Nikaenda kiwanja hakuna Chebeti. Enda Federal Station Chebeti ako huko. Nikaenda huko hakuna. Saa nikasema tu arashaka ya mwari uria rauga arari na kio na ararutaga wira wa kwendia matunda na uki tauni ya Londiani. Baka sasa sijui nani atanisaidia tena. Kihota giki no kio gikirite mucii kwa David Kosgei, muthuri wa Winnie Kosgei wa ukuru wa miaka 37 aihuirwo ni ruo ruingi ngoro akeyuria mekurora ku na ciana ciao 7. Sasa kwa sababu mama yuko sasa, sunaona ngumu sasa ni waje watoto peke yao nyumbani. Itakuwa ni ngumu na vile ile kazi pia. Nikisema niende nifanye watoto bila mtu. Siku ya jana hapo no hena Kosgei ari na ngatho cia gukorwo muoyo, akiuga aronire gikuo na maitho thutha wa turere kumugera iguru na ndatihio. Lakini vile ilitoka kujaribu kutoroka, hakuna otherwise kujaribu kutorokea kwa mafuta
penye tunatorokea ni huko ndio inaenda. Sasa kenye ile niokoa ilibidi nilale chini juu ilikuwa inafly inapita juu. Nikalala chini nikaepuka kutoroka. Sasa kidogo kujaribu kutoroka, posti ya stima ikaanguka, ndio ikaniangukia. Rĩrĩ bamĩrĩ irathiĩ na mbere na gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao mocarĩ-inĩ ya Londiani, ũthuthuria makĩria wa DNA nĩ ũrabatarwo amu nĩ hinya gũkũrana mĩĩrĩ ĩmwe kumana na nguraro njũru. Arĩa makuĩte nĩ athuri 31, atumia 18 na ciana 2, gũkũ arwaru 10 kĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Naikuru na acio angĩ thibitarĩ-inĩ wa Kericho. Nĩ kĩeha gĩtũngĩte magana ma bamĩrĩ iria irakorwo igĩkinyia gũkũ mocarĩ ya Londiani makĩgeria gũkũrana mĩĩrĩ ya arĩa me gũkũ na mwĩhoko atĩ matigũkora ũmwe wao thengia wa gũkorwo mĩĩrĩ ĩmwe ndĩrakũrĩkana. Ngiribotera Inooro TV kuma Londiani kaunti ya Kericho, njĩtagwo Jenga Wambui. Thegio Jenga uri mwena ucio wa Kericho na turi ohoro ucio wa mutino. Kambuni ya insurance ya Direct Line ni yendekithĩtie mĩtaratara ĩgathĩkwo nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa yongererekete. Akĩaria arĩ mwena wa Londiani kũrĩa mutino wa barabara ũrahanĩkire na andũ 52 kũrwo nĩ mĩoyo yao, munene wa ũthuthuria kambuni-inĩ ĩyo Wilson Bogwa nĩ ũrĩtie athii kũhũra riboti ciĩgimaine na matereba matarĩ arũngĩrĩru na ngari thũku. Nĩ ngwenda kwanji ahũthĩri a bara dereva either public or private demand that it of essence gũkorwo marĩ na ũigĩrĩrĩki bara-inĩ. Ũhoro wa ngari gũkorwo irĩ in a good condition nĩ wega ku ensure that ngari iria ciĩ bara nĩ ngari cirĩ na gĩkĩro gĩa gũkorwo ciĩ bara, nĩ ũndũ wa kwĩmenyerera we mwene na kũmenyerera andũ arĩa ũkuĩte. Na rĩu tũgĩtigana na icio cia kĩeha na kũria andũ mathingatithio menyereri barabara-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere. Commission ya kũrora mĩcara ya aruti wĩra wa mũingĩ SRC nĩ ĩteteire ikinya rĩa kwendekithia nyongerera ya mĩcara ya abitha nene a thirikari, ĩkiuga rĩrakinyanĩrio kũringana na mũtaratara ũrĩa warĩirwo watho-inĩ wa mwaka wa 2011 wa commission ĩno. Na ona thutha wa President William Ruto kuregana na nyongerera yo ya mishara, muikarĩri gĩtĩ wa SLC Lynn Mangich augĩte wĩra wao nĩ kũgathĩka mishara kũringana na wabici, no itua rĩa kuoya kana kurega mushara ũyũ nĩ kĩhoto kĩa mũndũ kĩũmbe. Ameba komishoni ya mishara bũrũri-inĩ SLC matongoretio nĩ muikarĩri gĩtĩ Lynn Mangich meyumĩrĩtie gũtetera mendekithia marĩa marutĩte megiĩ nyongerera ya mishara kũrĩ maabitha na aruti a wĩra angĩ thirikari-inĩ, makiuga nĩ ikinya moete kũringana na watho. Pursuant to section 11E of the SRC Act, the commission set a 4-year review cycle. We are now in the third review cycle. This review has been undertaken in 2 phases. The first one for the period 2021-22 to the period 2022-23, there was a salary structure freeze on account of performance of the economy due to COVID-19. Nyongerera ici bangĩirwo gũkinyanĩrio na matĩna merĩ na harĩ ciringi bilioni 22 iria mathukĩirwo bajeti-inĩ. Maabitha anene thirikari-inĩ mekuoya milioni 574, arutani moe bilioni 9, aruti a wĩra thirikari-inĩ nene na kaunti moe bilioni 6.8, nao maabitha angĩ thirikari-inĩ moe ciringi bilioni 6.1. Given where the country is in terms of the wage bill and taking into account the current economic situation, specifically the financial constraints, then the commission, in consultation with the National Treasury, was allocated 22.6 billion per year. Makiuga nĩ marorete na kinyi mawatho megiĩ ikĩro cia mĩcara nginya marĩa ma kĩmabũrũri, matarĩirie atĩ itanya inene nĩ gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũiguithania wa mĩcara ya aruti wĩra othe a thirikari. Full harmonization would cost 340 billion, which the country cannot afford, which means that any harmonization has to be taken progressively, taking into account affordability and fiscal sustainability.
na kuona President Ruto nĩarutĩte mũhwa wa kũregana na nyongerera kũrĩ maabitha anene thirikari-inĩ nĩ ũhoro ya SRC yugĩte ĩroya ta mawoni marĩa mangĩ ĩgũkorwo ĩkĩoya kuma kũrĩ maabitha na aruti wĩra angĩ a thirikari. We set pay for a job. We don't set pay for an individual. But an individual may say, yes, this is the pay you have set for this job, but I don't want to take that pay. That is fine. But that does not change the pay for the role. No mareganĩte na ũhoro atĩ nyongerera ici irongoreirie gũthaĩrĩra maabitha anene thirikari-inĩ na kuga mationgereirwo mĩcara kwa ihinda rĩa mĩaka 10. The only time that there has been an increase has been a result of job evaluation which only affected 1 or 2 positions. Mendekithia maya manyongerera ya mĩcara mokite ihinda-inĩ rĩrĩa akenya aingĩ mangĩona tarĩ tagĩrĩire no kũringana na commission ya SRC itua rĩrĩ rĩkinyĩrĩirwo kũringana na mũtaratara warĩirwo kĩwatho. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thegio Wangui riboti ona riboti yo yaku nĩ ũtũkwamba kũhũmũka nayo o hanini tugathiĩ haraya. Tũracokereria na mangĩ maingĩ hamwe namo riboti ĩgiĩ ũramati wa maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wakati mwingine ngori inaweza kupata tu, wakati mwingine ni mtu hukuletea ngori, na kuna wakati wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge, na haijalishi ni ngori gani imekupata. Tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Comfort Homes, ahotani agaranwa ya wedia wa migunda na waki wa nyumba affordable. Iu ni makureheire shamba for all campaign, mufango wa lipa mdogo mdogo, kule orari ha deposit ya 10% only, hare bloti, balance, ukaheo mwaka mugima hua. Kitegela Lenchani phase 6, bloti ne grimagana matatu, ukale ha 30,000, balance ukaheo mwaka mugima, na iriga inie na bypass ya Konza area erako. Ohomena bloti Gethika Kilimambogo, maema hiyo na koge koigena site visit ni omuthenya. Masharara wa afisi Information House Nairobi, bypass Meka Makis, na Kitengela Mare Newton House. Limone 0704 724 984 kana 0790 377 260.
Ruhonge ruria ruramataga indo iria itakinyeirwo niene UFAA ni ruragucerera we muikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Niukeyumiria wigwatira indo ciaku cia bata iria ciorire ta akaunti ya bengi, insurance policies na indo ingi cia mbeca iria ni ciaku kiwatho. Ni undu wa horo makiria, cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana hore *361# thimu-ini yaku, ona kana cerere ruhonge rwa Huduma Center ruria rwi hakuhi nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itari na mwene. Ni ukeyumiria wigwatire utonga waku hakuhi nawe. Watho uria wega cumbiri biu ni itagwo constitution, na constitution igwiciria ithondekagwo ni andu me othe. Tunuke birijirema ili tukire kwalia monyaka dirikane pegi. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Gatho cia mwanya ni guthie na mbere kunyitanira na ithuĩ rĩu tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Thirikari nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere kũnyitirĩra ciũngano cia mathothaitĩ amu nĩcio ikoragwo ikuĩte ũritũ wa kuongerera ũtonga wa bũrũri. Akiaria hĩndĩ ya kĩgomano na atongoria a thothaitĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, President William Ruto augĩte gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 kĩa mawĩra marĩa marĩ bũrũri-inĩ mathondeketwo kũgerera thothaitĩ na ikundi itiganĩte cia wĩigithia, akĩranĩra gũcinyitirĩra na gũciongerera hinya na njĩra ya gũcihe kĩgĩna gĩa gwĩkũria. Atongoria a thothaitĩ ici nĩ moretio kuaga kuoya utongoria wao na itherũ amu utongoria mwega nĩguo ũrũgamagia gĩkundi. Tumeweka pesa katika dairy and leather kwa sababu ni ya muhimu. Tuko na watu wengi ambao katika hiyo sekta. Tumeweka pesa nyingi katika cotton and ginnery. Hiyo value chain yote ya pamba tumeweka pesa ya kutosha. Tumeweka pesa katika value chain ya chai, tumeweka pesa katika value chain ya kahawa, tumeweka pesa katika value chain ya mambo ya fisheries kwa sababu tunaamini ya kwamba hizo sectors zote zikifaulu, cooperative movement itafaulu na vile vile uchumi wa taifa letu la Kenya itafaulu. With the Ministry of Cooperatives, we are beginning a campaign next week to urge macadamia and avocado farmers to form cooperative societies so that they can market their produce and are not taken advantage of by the brokers. Because of the cooperative movement, we've managed to make great strides in development in various sectors. On financial services, Your Excellency, we've made great strides. Many Kenyans are banking and saving within the cooperative circles in Kenya. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Eneo yati no ucenjie wendi waku wothaka utuike biashara no riri ukwambiriria ku natia Goko Kare Beauty College twiteyagira ubundithania wa kirathi kia iguru aruto itumerutaga kothi yotha kana ubaciriri munene makauma megothi cigweta kundu guothe nitui kothi iri moko ni utonga na nikio arutani itumatigagirira murutwo ni haririka wega niguo agie ujuzi wa mwanya. Kothi citu ni hamwe na kuhaka makeup, hair styling, braiding na nail technology. Intake ni irathi na mbere tũrĩrie kũgerera 0711-364-094 kana ũtũcerere Uni Africa House 2nd floor Koinange Street, Nairobi. Is bad breath getting in your way?
FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Naikuru Reuni City. That's imagine yet wina 275,000 wina brought in Nakuru City. Eastlink Shelters Limited Imanagwetira brought very prime share 50 by 100 iria ireto Amani Gardens Nakuru brought ishishie Nakuru Mutaita miti mingi center dakika mirongo eri kuma Nakuru town na shia mita 500 kuma Ramine na ule hiyo kahora na mieli 3 site visit ni all Wednesday na Saturday huradhi mu 0745-430-430 kana 0748-332-332 jokererege huradhi mu 0745-430-430 kana 0748-332-332. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Pepsodent ni moya tethi ngima umwe hari ciana igiri ni akoragwo na thina wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithingaga tulima na kugitira magego kumana na wenjeku niguo akure emwendi gotheka go smile kwevata. Twacokereria o ringi na riu twahiuka kinyagia kuria iharo-ini. Kiambĩrĩria-inĩ kia mweri ũyũ mwerũ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ rugũrĩtie mbĩtĩka iria irĩrũgamagĩra cia mũbira wa magũrũ. CC wa andũ ethĩ na mathako Manoa Gacuca augĩte mbĩtĩka ici irongoreirie gũkũrana na kũnyitĩrĩra taranda cia andũ ethĩ. Victor Kinuthia niwe wĩna riboti cia mbĩtĩka ici. Mbĩtĩka ici cia mũbira wa magũrũ irugũrĩirio kĩharo-inĩ kĩa General Kago gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema na kĩharo-inĩ gĩa Gĩtaũ Matenjagwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara. CC wa andũ ethĩ na mathako Manoa Gacuca akiuga mathako maya nĩ megũteithia gũkũrana taranda cia andũ ethĩ. Itarĩ yakwa kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ kũmoria metĩkĩre mũndũ na kĩheo akĩrutithia wĩra na ithuothe twĩtĩkĩre kweherera ũnyui wa ndawa cia kũrebia nĩgetha na ithuĩ ta thirikari ya kaunti tũtongoretio nĩ ndagĩtarĩ rĩu Kang'ata gavana witũ tũrĩ akũmanyitĩrĩra iheo ciao na tũgatigĩrĩra atĩ iheo icio ciao nĩ macitiwa mbeca nĩyo ĩretwo Talanta Hera. Athaki maugĩte no mende thirikari ya kaunti mathondekere iharo amu nyingĩ ciacio nĩ thũku. Challenges iria tũngĩkorwo nacio gũkũ nĩ iharo citũ. Iharo imwe citikona ample capacity. Mathĩna marĩa twĩkorwo twĩ namo nĩ ta mĩbira ta ĩno gũikaraga rĩmwe ĩgaikara ĩngĩgoka ruo na andũ anini wakora kũrĩa icagi-inĩ nĩ makuire ngoro tondũ gũtirĩ mazoezi marathire mwe tondũ mo mathiaga mazoezi mũbira yakĩonekana. Na kuona nĩ gũkoragwo no nyihu wa marefaria gũthakithia mĩbira rũhonge rwa mathako gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũrĩtio gũthomithia andũ angĩ nĩguo maiyũkie wĩra ũcio. So this opportunity nĩ njega mũno na county nĩtũkwenda tũmahoye matũtrainĩre referees angĩ airĩtu mũno tondũ ndĩ mũirĩtu moke aingĩ mũno biũ. Na through sport nĩtũgeragia kũhũrĩra ndawa cia kũrebia tondũ nĩ ũkanature talent mũndũ akamenya what to do next na maica make na bado through sport nĩtũhotaga ku identify next leaders. Timu ici ciothe ciambĩte igatugwo na uniform na mĩbira. Kĩrĩa gĩatũmire twambĩrĩrie ũhoro wa mĩthako nĩ atĩ wa mbere ũkahinda kanene mũno ta mĩaka 6 gũtirarĩ na tournament ya kaunti na andũ macinani athaki na anake nĩ marauga atĩ nĩ makwenda
mareheo tournament na tondu ithuĩ tũrandũ tũthikagĩrĩria Wanjikũ mũno tona Wanjikũ nĩ wega tũmũhe right yake ĩrĩa akoretwo akĩimwo mĩaka ĩyo 6 ngiribotera Inooro TV kuma Kangima kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Gatho cia mwanya Victor ni riboti ona ni undu wa mathaa mwiroreri hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma Inooro hwaini no ndugathi haraya amu mohoro mana magi mengi maria ndikitwo mohoro matinda makihaririria ni tukurehera na njira ndikiru mohoro-ini maitu ma Inooro thaa 3 ni njitao Kate Muthoni hamwe na macio tugukorwo tukirehera mwiroreri witu ni uhoro wigie riboti yo ya mai kuma kaunti-ini ya Murang'a toria tugukwiriire mumemerekia witu na njira ya ciĩko wa Ngari wa Macharia ni na ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina tugie na giathi gia thaa 3. Nikigi kwendekana nigetha biashara ino ikoro very resilient kana hoti ucio wa kuhota guthie through mathina macio dia mbere no nginya korwo wi disciplined muno no wega kurorwo na hari uraiga biashara tondu tari for example ndungĩnjĩra ngendagie kamiso Limuru kana Nyambari project ino Optiven tũrawĩkĩrĩra waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka